Thank you muno. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, atongoria othe arĩa marĩ gũkũ, athĩnjĩri Ngai, nĩ njũĩ Your Excellency kũrĩ handũ ũrathiĩ. I want to be very brief. Niĩ ona kaingĩ ũrĩa ndutĩtwo nĩ Reverend Ken tondũ wa kanitha wa mũtaratara, ndiaragia ũteti kanitha-inĩ. Your Excellency, ngwenda o kwaria maũndũ merĩ. Wa mbere, ngũcokeria ngatho. Ngũcokeria ngatho cia mwanya tondũ Your Excellency nĩ wĩrutĩire na nĩ ũraugire nĩ ũkũnyitithania nyũmba itũ. Ngũcokeria ngatho cia mwanya tondũ Your Excellency nĩ wĩrutĩire na nĩ ũraugire nĩ ũkũnyitithania nyũmba itũ. Na inyuĩ atongoria a Mount Kenya, nĩ ngwenda kũmwĩkĩra mũrigo ngoro. Mũthiĩ mwĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga devolution kuma yũke? Impeachment ciĩkagwo oro Mount Kenya. Kĩũria kĩu mwĩyũrie, na nĩ tũkwendwa twarie kĩmwe, na ndĩmwĩre mbogo itirĩ ciarĩa hamwe nĩ kwendana, irĩaga hamwe nĩ kũgitanĩra. Wa mbere, wa mũico Reverend Ken, nĩ ndokĩte kanitha-inĩ ũyũ kahinda karĩa twahoyaga kura, na mũkiuga nĩ mũgũtũhoera, na nĩma mũgĩturia maru mũgĩtũhoera haha tũkinyĩte. Njokie ngatho cia mwanya Akristiano, tondũ Your Excellency sir, hĩndĩ ĩyo ndahoyaga kura nĩ mandomĩte ta tothi na ngathira ta kahiũ, andũ aya magĩthura. Amũkĩrai ngatho ciakwa. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau, no ngĩikara thĩ njuge Reverend Ken, tondũ ũrĩ mũrata witũ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra. Nĩ twĩtumĩte nawe kũrĩa Ngai-inĩ. Nĩ njũĩ Your Excellency warũgama, tondũ nĩ twaria na mũndũ ũgwĩtwo Ngure, nĩ njũĩ mbathi ĩyo akwĩrĩra ya mũrata wake ũgwĩtwo Ng'ang'a, nĩ njũĩ tũkũmĩtiga gũkũ. Macio no mahoya. Niĩ njuge njoe mweke ũyũ na wĩnyihia mũnene mũno njĩte Deputy Governor Kĩnanire nĩgetha ageithanie na acoke ete Deputy President. Asante sana. Asante, asante Bwana Matinga. Mugathe Deputy President, atongoria arĩa twĩ nao mwena wa kanitha tongoretio nĩ moderator, Akristiano Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũrĩega? Nĩ mwakena nĩ ũndũ wa Deputy President? Ĩmwe nĩ yakenanire Deputy Governor ĩrĩa mwamũkĩra ngeithi cia governor, eh kaĩ mũhũ haya nĩ mwakĩamũkĩra ciake nani rĩ mwamũkĩra. Niĩ njuge ũhoro county, especially Deputy President, nĩrarikana mũthenya ũngĩ tũrathire tũranyita njohi hakuhĩ, ti njohi, ethano rita 200 ĩhithĩtwo kwa mũndũ mũciĩ, nyũmba ya kifahari, na county commissioner wĩra mwega mũno. Tũranyita kwa mũndũ mũtumia ahithĩte, na ndĩramũragia mũtumia ũyũ, tondũ ũtongete ũguo ũtongete ũtongete nĩ kwenderia andũ thumu haha. Na ngwĩre Deputy President nĩ wĩra mwega ũraruta, na tũgũ support wĩra ũcio. Nĩ ithuĩ tũraheana license ya njohi, koguo nĩ tũroka public participation. Akorwo nĩ haha mĩhũti, akorwo mũkwenda mĩhũti mbaa ciothe ihingwo, nĩ tũkũhinga, tondũ governor nĩ ũheanaga license. Na ũhoro ũcio twenda gũ support Deputy President, tondũ ciana citũ tũtingĩrorera igĩkua. Nĩ muona ciana icio irĩ haha, njohi ĩngĩthiĩ na mbere na kũnyuo, tũgũka mĩaka ĩngĩ 5 haha mangĩgetwo twana tũgoka twĩrĩ. Nĩ kwaririo mũno, niĩ ndikwaria mũno, tondũ ingĩambĩrĩria kwaria no njokerie rĩrĩa gũkwarĩtio gũkwarĩtio. Koguo na gĩtĩo kĩnene mũno no ndĩmũrie tũrũgame nĩgetha Deputy President witũ nake atware.